hatire nganja iriho ngihoka uri ukuraria thayo wega na ni na timu ya Moses Kanyira TV turi ukuraria thayo ro wega na ngagikunyita gatheti-ini cia guku bururi-ini umuthe ari muthenya wa gatano na maundu no mathiete na mbere kwagirana na tugathi na mbere gugucokeria ngatho ni undu wa gukorwo ukinyitana na ithuĩ mahinda mothe tukingetie marema mote tulagi gatheti-ini cia guku bururi-ini ona tabarĩra citu ingĩ mwanya mwanya iria ni tabarĩra mukoiko na gukung'eteria maria mamotetwo rangi gatheti-ini cia guku bururi-ini ni njĩtagwo Moses Kanyira na tukwambĩrĩria ũrĩa ngwĩraga twambagĩrĩria ũrĩa Mũgĩkũyũ ekaga Mũgĩkũyũ ũrĩa ekaga kũng'etia marĩa mamotetwo rangi gatheti-ini cia gũkũ bũrũri-inĩ ambaga gũkorwo agĩkĩrora gũgĩcitandagia ta mwere na mũkombi wona agĩcitandagia wega agagĩcoka mũkombi wake agakĩũthura agacoka agakĩwanĩka kana akaũthima na rĩu ngathĩti iria twambĩte gũtandagia ta mwere na mũkombi thĩinĩ wa kĩandĩro-inĩ gitũ kĩa magathĩti nĩ ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation irauga Ruto is brought to broker Raila at BBI rally. Ruto nayo Standard ĩgakiuga Ruto faces Raila test. Ũguo nĩguo ngathĩti cia igũrũ ciandĩkĩte na igatandaia headline cia ya kiramu kĩa rangi mũtungu mũirũ igacoka headline ici ikaigĩrĩrwo karatathi-inĩ ka white na rĩu nĩ kũingĩra ngathĩti kwa ngathĩti. Ngathĩti ĩno ĩrauga Ruto is brought to broker Raila at BBI rally. Rĩu arĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na njĩra nene makĩria rĩu nĩ merĩte Raila Odinga Kalonzo na Mbiri atĩ onokorwo nĩ agakinya mũcemanio-inĩ wa BBI ũrĩa ũtanyĩtwo gũgakorwo kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Naikuru amenye ndakaheo kanya ga kwaria tondũ kũu gũtikaria andũ a kuma na nja. We marauga ambunge aya kana atongoria marauga atĩ Raila nĩ wa kuma na nja na matirenda mĩario yao na matirenda mawoni make mũcemanio-inĩ ũrĩa wa Naikuru, makiuga nĩ mũcemanio wa andũ a kũu kũruta mawoni mao. Rĩu ngathĩti ĩno no ĩgĩthiĩte na mbere kwaria ũhoro wa coronavirus. World stares at lockdown. Rĩu gĩthagathago gĩa coronavirus nĩ gĩthiĩte na mbere rĩu kũrehe wagagu ona kũrehe mabũrũri mamwe kwambĩrĩria kũhotoma gĩũtonga kana kũrigoya gĩũtonga kumana na mũrimũ ya coronavirus. Rĩu bũrũri wa America onaguo na mabũrũri marĩa mangĩ rĩu nĩ ũrũgamĩtie ndege iria ciothe irauma mabũrũri ma Rũraya kana Europe na gũtiga andũ aingĩ mena gĩthagathago makĩrigwo magwĩka atĩa. Bũrũri wa Denmark na Italy onamo nĩ mamwe ma mabũrũri marĩa makoretwo magĩkanja thabarĩ cia kuma kana raia arĩa marĩ na nja gũkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ ũcio kana makĩhũndũka bũrũri-inĩ ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere na page ya kerĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩragĩkiuga Munya, locust not a disaster, we have got them under control. Minister wa ũrĩmi nĩwe Peter Munya rĩu nĩ augĩte atĩ gĩthagathago gĩa coronavirus ti gĩthagathago kĩngĩanĩrĩrwo ta ũgwati wa bũrũri tondũ thirikari nĩ ĩhotorete na nĩ igĩte njĩra ciothe kĩhanda mateti gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na itono ici cia baraganya-inĩ nĩcio desert locust. Munya nĩ athiĩte kuga kana athiĩte na mbere na kwaria ũũ thutha wa kũgĩa na mũcemanio na maabithaa a kĩama kĩa irio thĩinĩ wa thĩ WHO kũrĩa Munya augĩte hatirĩ na bata andũ gũkorwo makĩmaka, andũ matiagĩrĩire gũkorwo nĩ makĩmaka tondũ thirikari nĩ ĩrageria gwetha arata kana anyitanĩri arĩa mangĩhota kũnyitanĩra gũtigĩrĩra atĩ gĩthagathago kĩgĩa itono ici cia baraganya-inĩ nĩ kĩahũranwo nacio na gĩathira. Munya nĩ augĩte
thirikari gukinyanagia na riu nireketie kunyitana na honge mwanya mwanya hari kuhurana na itono ici cia faraganya-ini ari ni hamwe na uteithio wa bengi ya the World Bank, bururi wa Germany na mabũrũri kana ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩyo European Union, bururi wa America na bengi ya Africa Development Bank. Riu munyaningĩ no athiĩte na mbere kuga thirikari ni handu hayo riu ni ĩragĩkiuga atĩ nĩ ĩbangĩte gũgakorwo ĩhotometie marũrũ ma itono ici gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka gũcinina biũ kana gũcinina kaimana nĩ gũkuoya ihinda iraya hanini. Riu agakiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũgĩkĩona indo cia kũhũrana na itono ici cia faraganya-inĩ, kũrĩa aragĩkiuga nĩ marĩkĩtie kuongerera ndege cia kĩbĩrĩrĩki na indo ingĩ cia kũhũrana ona ũndũ ũmwe na ndawa ya kũhũrana na itono ici. Riu kũrĩa kũragĩtuĩka gũkinyanagia na riu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũruta ndege ingĩ na ingĩ, ndege 20 cia kĩbĩrĩrĩki kũhũrana na itono ici cia faraganya-inĩ nĩcio Desert Rockers. Tugĩthiĩ na mbere page ya kana ĩrauga atĩ will Ruto's survival instincts earn him the top seat in 2022. Gũgagĩtuĩka atĩ kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ atĩ hihi Ruto nĩ agatobora gĩthurano gĩa 2022 gũtuĩka president. Ngathĩti ĩno yarĩtie na njĩra ndaya gathabarĩ karĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo akĩgera kuma rĩrĩa aingĩrire ũteti-inĩ kamino mwaka wa 1992 rĩrĩa atongoririe wabici kana secretariat ya kĩama kana batoni ya andũ arĩa monekaga nĩ nyanake kana nyanake cia Youth for KANU 92. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩu nĩ ũmwe wa ateti kana andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Youth for KANU 92 arĩa mericĩte gũkinyanagia na rĩu na agakinya handũ atĩ no akorwo na mweke wa gũikarĩra gĩturua kĩa mũtongoria wa bũrũri thutha wa gũikarĩra gĩturua kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Kũragĩtuĩka arĩa manakorwo nao matiekorirwo magĩkinya kana nĩ morĩire, nĩ mathire ũguo makĩũrĩra na aingĩ ao magĩthira gĩũteti. Kũragĩtuĩka atĩ mũndũ gwĩtwo Ruto atongoririe kana nĩ atĩrĩrie Youth for KANU 92 mwaka wa 1992 rĩrĩa gwakĩrĩ na maũndũ mwanya mwanya kana rĩrĩa ũteti wathiĩte na mbere ũnyitĩte ũrugarĩ o kũnyitwo ũrugarĩ. Riu wetuĩka Ruto arenda gĩturua kĩu mwaka wa 2022 kĩrĩa gĩgakorwo arĩ kĩririkano kĩa mĩaka 30 kana anniversary ya Youth for KANU 92 ya mĩaka 30 hĩndĩ ĩyo. Ũndũ ũcio wa kũingĩra thĩinĩ wa KANU Youth for KANU 92 thĩinĩ wa wabici ĩyo na korwo mwe arĩa matongoragia rĩu nĩguo wamũingĩririe thĩinĩ wa ũteti. Angĩ arĩa marĩ nao nĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo ũrĩa warĩ nĩwe chairman wa Youth for KANU 92 bũrũri mũgima. Sam Nyamoya arĩ mũigi wa kĩgĩna. Mũndũ gwĩtwo Moses Kulgat arĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu. Na o acio othe rĩu nĩ morĩire, nĩ mathire, nĩ makĩingĩra mborera ya gĩũteti na matimenyekanaga kũrĩa makoragwo kana hihi mandacũ mao ma ũteti nĩ macokire na thutha. Ruto ũrĩa warĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25 hĩndĩ ya yunibathĩtĩ-inĩ ya Nairobi agĩthoma maũndũ megiĩ zoology nĩ agraduatire na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo atuirwo thĩinĩ akĩani secretariat kana nĩwe wabanga maũndũ ma wabici ya Youth for KANU 92. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno nĩ yagĩkiuga ũhoro wa Ruto, man in hurry, YDP is taking no political prisoners. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndeto yake no thiĩte na mbere gũtambũrũkio ngathĩti ĩno na ĩrathiĩ na mbere na gũtambũrũkio na ĩgakiuga atĩ rĩu nĩ kinya mweri 9 mwaka wa 2018 rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wonekaga rĩu erekeire kũnengerio kamũtĩ nĩ President Uhuru Kenyatta akoya matamo ma wathani mwaka wa 2022 rĩrĩa kĩroto kĩu kĩambĩrĩirie gũthogothana rĩrĩa handshake kana ngeithi gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Ngeithi icio rĩu ciahangĩranirwo na kũhangĩranwo kwa ngeithi icio gũkĩhangĩra mathĩna make ma gĩũteti.
ngatheti ĩno gathii na mbere na kuga atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩ aramenya atĩ maũndũ ti mahũthũ, na rĩu no kinya arute mayũ na icoka cia gĩũteti nĩgetha gũkorwo agĩtindĩka kĩroto gĩake na mwĩhoko wake na matanya make ma gũgatuĩka president wa bũrũri ũyũ mwaka wa 2022. Mũndũ gũtwa Ruto nĩ akoretwo akĩaria mĩario ica ikuhĩ ĩrĩa ĩronania rĩu ti kwega na ti kwega, akiuga atongoria kana andũ amwe marĩ thirikari-inĩ nĩo maramũcimbĩra irima kana maramwenjera irima rĩa kũmũthika gĩũteti arĩ ũndũ ũmwe na kũmũhe mũkana, ona ningĩ kuga nĩ mabangĩte kũmũnyarira na njĩra ciothe arĩ hamwe na kũmũraga. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere na kũng'etia maũndũ o megiĩ ũteti peji ya 6 rĩu arĩa makoragwo marĩ mwena wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na rĩu nĩ marekereirie ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũcemanio wa BBI. Marauga mũcemanio wa BBI rĩu nĩ ũgakorwo ũrĩ na maũndũ mena na ũgarũrũku hanini, tondũ rĩu maragĩkiuga atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ndagakorwo akĩheo kanya ga gũkorwo akĩaria mũcemanio-inĩ wa Naikuru wa BBI mweri 21 kũrĩa Naikuru. Atongoria acio kana atongoria acio mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩo magakorwo makĩoya ũramati na ũrũgamĩrĩri wa mũcemanio ũcio na matigetĩkĩrie mũtongoria wa kuma na nja athiĩ amathe kana atuĩke nĩwe koigi wa mũcemanio ũcio. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ kuonania atĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ etarĩ kũhingĩria mũndũ gwĩtwo Raila Odinga gũthiĩ mũcemanio ũcio kana gũkorwo mũcemanio ũcio. Ũndũ ũkĩte thikũ nini hĩtũku thutha wa President Kenyatta gũcemania na Governor Aked a Rift Valley arĩa mamũririe ũhoro wa mĩbango ĩyo, ndeto ĩno ĩroneka atĩ gũthiĩ na mbere ĩritũhĩte, tondũ rĩu kwahota gũgĩkorwo kũrĩ na njikaikania ya gĩũteti. No atongoria acio rĩu arĩa matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa rĩngĩ mbunge nĩ a Senate Kipchumba Murkomen maraugire atĩ ũrĩa mũcemanio ũcio ũrekwo wa Naikuru ugakorwo ũrĩ mũcemanio ũrĩ wa mwanya na ĩrĩa ĩngĩkoretwo ĩgĩkũya BBI, na rĩu makauga marĩ na mĩbango yao mebangĩire na matikũbangĩrwo na mũndũ ũtarĩ wa kũu ndarĩ na kanya ga gũthiĩ kũmera ũrĩa magwĩka. Tũgĩtigana na ngathĩti ĩyo ya Daily Nation tũkaingĩra ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard rangi ũrĩa ũmũtete headline yao nĩ wa kĩrabu kĩa rangi mũtungu na headline ĩkandĩkwo Ruto faces Raila test. Headline ĩyo gacoke gairwo kagaratathi-inĩ ka white. Rĩu tuĩka atĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩu arĩ kĩgera-inĩ kĩnene mũno gĩa gũkorwo akĩrora kana history nĩ gũgĩcokera o ũrĩa yanecokera ũrĩa andũ amwe managerera thĩinĩ wa mĩtangĩko ya gũkorwo marĩ anini mũtongoria wa bũrũri kana gũkorwo marĩ na iturwa rĩnene ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga arĩ hĩndĩ ya wathani wa President Mwai wa Kibaki. Na rĩu ngathĩti ĩno ya The Standard no yandĩkĩte headline haha thega ĩkiuga Kenya start to feel corona heat. Gũragĩtuĩka rĩu wa Kenya nĩ mambĩrĩirie kũigua rĩu kĩũrugarĩ gĩa kĩhoma gĩa corona nĩkĩo COVID-19. Ũhoro makĩria ũgĩthiĩ na mbere kuga maũndũ marĩa mahutĩtie Kenya nĩ maũndũ megiĩ mathako ma mĩthemba yothe ĩrĩ football, basketball, ũndũ ũmwe na gofu na mathako mangĩ sorry. Gũtuĩka rĩu angĩkorwo gũtirĩ ũndũ gũcenjia mathako macio marĩa makaharĩrio wa Italy mũciĩ-inĩ wa Tokyo merekeire gũkobobana, merekeire gũthagathaga, merekeire gũkanjwo na merekeire kwamba kũrũgamio. Endia mahũa arĩa mendagia mahũa mabũrũri-inĩ ma nanja rĩu kambuni cio nacio ciahota gũthogothana, ciahota gũkua kana ciahota gwĩkora handũ haceke nĩ ũndũ wa gwĩkora itirĩ na indo imwe mahũthagĩra ũthondeki-inĩ wa mahũa na iria igĩragwo mabũrũri-inĩ ma nanja, na rĩu gũgatuĩka indo ici itiroka thutha wa thabarĩ cia ndege gũkanjwo kũndũ na kũndũ. Rũhonge rwa ũtwarithia wa ndege rĩu nĩ rũkoretwo ona rũrĩ handũ horu na rwaya gũkorwo na rũgĩkorwo rũgĩthiĩ hathara nene thutha wa thabarĩ nyingĩ gũkorwo igĩkanjwo kuma ituri-inĩ mwanya mwanya cia thĩ. Rũhonge rwa Ministry ya Gĩthomo rĩu nĩ rũhutĩtio nĩ gĩthagathago kana nĩ rwambĩrĩirie kuona rĩu kũrĩ maũndũ moka matokaga thutha wa Ministry ya Gĩthomo kũrũgamia ngeithi o ciothe kana handshake thĩinĩ wa mathukuru, na Ministry ya Gĩthomo ĩgagĩkiuga ĩkĩte ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩgeria kũgitĩra maũndũ marĩa mangĩrehwo na mũtuthũko wa coronavirus.
na gũtonga wa bũrũri ngathĩti ĩno no yagĩte atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere gũthogothana, nĩ ũthiĩte na mbere gũkobobana, nĩ ũthiĩte na mbere gũturia ndu thutha wa gĩthagathago gĩa coronavirus. Biacara nyingĩ iria igĩraga indo mabũrũri-inĩ ma nanja rĩu cierekeire kũhinga mĩrango kana gũcokia rigi, tondũ rĩu gũtirĩ indo marahota kũruta kana kũgĩra kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Tugithie na mbere na kung'etia maundu maria mamotetwo rangi ngathĩti ya The Standard page ya kerĩ ĩragĩkiuga atĩ rĩu no mathĩna ma coronavirus maria mathiĩte na mbere gũkobobania mabũrũri mwanya mwanya, Kenya ĩrĩ ũmwe wamo. Kũragĩtuĩka atĩ rĩu gũkinyĩragia na rĩu maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthogothana, na rĩu mabũrũri maingĩ makambĩrĩria gwĩtara hathara o nene, na Kenya nĩ ĩmwe arĩa mahutĩtio nĩ gĩthagathago kĩu gĩa gũkorwo ona thengia gũkorwo gũtirĩ mũrimũ wa coronavirus ona ũmwe kana mũndũ wonekete na mũrimũ ũcio. Kũragĩtuĩka Kenya rĩu ĩrĩ na maũndũ rĩu macũngĩrĩirie gũkorwo atĩ ũtonga wayo wĩgiĩ biacara, ĩgiĩ wonjoria, ĩgiĩ agendi arĩa makoragwo magĩũka bũrũri-inĩ, ĩgiĩ rũhonge rwa ũrĩmi, ĩgiĩ wa irio cia mũgũnda, ĩgiĩ ũhoro wa mahũa, ĩgiĩ ũhoro wa macani, maũndũ macio mothe mahota gũthogothana ona makĩria kumana na COVID-19. Nakuo iciri kũragĩtuĩka arĩa marĩtie na ngathĩti-inĩ ya The Standard marauga rĩu merekeire kũhinga nduka ciao kana no mathiĩte na mbere na kwĩyarĩria. Kũndũ gũgwĩtwo iciri kũrĩa gũkoragwo gũkĩhana ona no wĩcirie nĩ Somalia nini, tondũ andũ aingĩ arĩa mendagia nduka kuma mwena wa Cumarĩ makoragwo marĩ aingĩ na nĩ makoragwo magĩtwarithia na mbere biacara na makĩria wendia wa nguo, na magĩkiuga atĩ andũ nguo iria ikoragwo ikĩendio raithi mũno matuka-inĩ ma Nairobi kũrĩa igũrũ, andũ makiuga ciumaga Dubai. Nguo icio rĩu ikoragwo ikĩendio na thogora wa thĩ na ikoragwo ciumĩte bũrũri-inĩ wa China. Ũmwe wa endia arĩa marĩtie na ngathĩti ĩno agakiuga rĩu merekeire kũhinga stores ciao kana thitoo ciao kũrĩa mendagĩria nduka icio kana nduka ciao thutha wa kwaga mĩrigo rĩu kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na makĩria bũrũri-inĩ wa China, ũndũ ũrĩa rĩu gũcũngĩrĩria thitoko yao ĩrĩa yerekeire kũinĩkĩrĩra makorwo matirĩ na thitoko ĩngĩ thutha wa ĩyo gũthira. Ngathĩti ya The Standard page ya gatatũ ĩroria atĩrĩrĩ, ĩrauga history kaĩ gwĩcokera ĩgiĩ mũndũ na hutie mũndũ gwĩtwo Ruto na ũrĩa kwahanire hĩndĩ ya nusu mkate wathani-inĩ wa President Uhuru Kenyatta na ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Kũragĩtuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ahota gwĩkora gĩthagathago-inĩ ta iria cianakora arĩa angĩ manakorwo marĩ anini atongoria a bũrũri thutha wa gũkĩrĩkana atĩ rĩu kĩroto gĩake kana nyota wake wa gũikara gĩturwa kĩa president waya gũkorwo rĩu gĩkobovanio nĩ maũndũ marĩa marehetwo nĩ handshake kana BBI. Ĩno nĩ mbica ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ na atongoria mwanya mwanya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gũkũ nĩ gĩa Kwaria Boys High School, gũkũ nĩ kuo ndathomagĩra, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri erĩga gũkorwo na mũcemanio kana igongona-inĩ rĩa harambĩ. Ngathĩti ĩno ĩgagĩkiuga atĩrĩrĩ, andũ aya manakorwo makuhĩrĩirie gĩturwa kĩu arĩ nĩ gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũmwe wao arĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ũrĩa warĩ Prime Minister thirikari-inĩ ya nuthu mũgate, na eciragia atĩ President Mwai wa Kibaki nĩ ekũmũnengereria kamũtĩ ka wathani nĩgetha amũhũrĩre irebe aikarĩre gĩturwa kĩu. Ũguo tiguo kwahanire na Raila Odinga gũgĩtuĩka nĩ agarũrũkirwo na mũthako ũgĩcenjia. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, ngathĩti ĩno page ya kana arauga atĩ Senator wa kũrĩa Baringo nĩwe Gideon Moi rĩu nĩ ambĩrĩirie kũingĩria magũrũ make gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, na mũthenya wa ũmũthĩ makĩria ma ajumbe 1000 nĩ magũkorwo magĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi kũrĩa gwake mũciĩ-inĩ wa Kabarak. Ajumbe acio maracemania na senator ũyũ kwarĩria maũndũ ma kĩbũrũri na mamwe mamo arĩ nĩ ũnyitanĩri wa kĩbũrũri na makĩria kũnyitĩrĩra President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga thĩinĩ wa mĩhang'o yao ya ũgarũri wa gatiba ya BBI. Na kũragĩtuĩka thakame no thiĩte na mbere kũhutia kana ũnyihu wa thakame no thiĩte na mbere kũhutia bũrũri ũyũ wa Kenya,
kuria kuragetuika ati voiniti kana unity ngiri kenda cia thakame imwe iri kuo riu ne ethiete kana ne thuku o riri arwaru mathiete na mbere gukorwo mari na wagagu wa kuna thibitari kana ukundari wa thakame guothe bururi-ini webetuika ati arwaru ingi riu ni maracakaya muno tondu ni maraikara ihinda iraya magikona thakame kana makagiika muno na makiria aria marakorwo makienda thakame makiria aria maheo ciana gwatuika na marenda kuongerwo thakame na aria mari na mirimu ta murimu kimeji wa kansa. Riu peji ya 11 mundu gwetwo Tabitha Kiroshe ni mundu ronekana ari muthuthu kugol ona makiria thutha wa riu KRA kumuringaringira murango na kumwira no kinya arihe ciringi bilioni 9 iria ruhonge rwa KRA rurauga mundu gwetwo Tabitha Karanja wa timu ya kana wa kambuni ya guthondeka njohi ya Kiroshe kuragituika ndakoretwo akiriha na ndeto yo gathi na mbere ona kugia na thinga makiria riria Kenya Revenue Authority kana KRA riu irathugire no kinya erikave kana no kinya igire bilioni 9 kuma kuri mundu gwetwo Tabitha Karanja wa kambuni ya Kiroshe Breweries kana wa kambuni iyo muthenya umwe tu thutha wa igoti iria kana timu ya gucokia cira Riko Tribunal gukorwo ni ratuire cira wegie githagatha kiu gia kambuni yo ya guthondeka njohi kuri mwena wa Naivasha. Hari marua maria ngatheti-ini ya The Standard ironire KRA riu ni thurite mundu gwetwo Equity Bank ariwe agency kana mundu uria kumongariria mbeca icio kuma kuri timu ino kana kuri kambuni ino ya Kiroshe. Riu uhoro makirio kauga ati muthenya wa ira mundu gwetwa murugamiriri munene wa Kiroshe Tabitha Karanja arokirire na kigagayo na kimako kinene muno thutha wa kuona ati riu arerwo ati no kinya ari ciringi bilioni 9 na akerwo ndari mbeca ingi angiruta thiini wa akaunti cia guthii na mbere na biashara kinya riria KRA igakorwo ikioya mbeca ciothe hatari gutigia ona ndururu ciringi bilioni 9 cia igoti riu. Undu ucio ugitwo ni mundu gwetwo Tabitha Karanja uria ni CEO wa Kiroshe Industries kana Kiroshe Breweries uria ugite na njira nguhi ni kuga ati riu KRA ni arugamia biashara ciake ciothe na riu no kinya riu handari na undu ungi tiga gucungiriria riu kiganda kiu kihingwo kana gicokio mirango. Tugithie na mbere na gatheti maria matatwo lagi gatheti-ini ya 12 kana gatheti ya The Standard iragikiuga ati mucere uria wendagio guku thoko-ini cia guku bururi-ini ukoragwo na thumu wa aflatoxin na thumu ucio ni ucungagiriria gukorwo na githina gia kurehe murimu wa kansa. Ugagituika mucere ucio uria uthiete na mbere na kwendio thoko-ini cia guku bururi-ini wa guku bururi na wa kuma na nja ni urakorwo na thumu wa aflatoxin uria riu ucungagiriria kugia na organism kana kugia na indo iria kana kugia na icungagiria andu kuhutia murimu kimeji wa kansa. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni gikundi kana no karekerio giikaro-ini gia Kenya Medical Research Institute KEMRI na ni mweri ucio rathirire guku muciini wa Nairobi riu akionania ati micere miingi rendagio guku mwena wa Nairobi igacoka ni endagio kule mwena wa Mwea na igacoka ikendio kule mwena wa Thika. Akionania ati mucere kana irio ici ciendetwo muno makiria ni andu ire na thumu wa aflatoxin na no rehe kana na ucungiriria andu kuhutio ni murimu wa kansa. Kuragituika kuringana na athuthuri aya a KEMRI marauga ni mareketie gwika uthuthuria ati mucere uria ukoragwo ukirutwo guku bururi kana ugikurio guku bururi-ini no gakurio kinya mabururi-ini ma nanja riu ni ukoretwo na thumu wa aflatoxin na ni ugwati munene hari ugima wa mwiri. Riu gatheti yo githie ni yakiandika ndeto iyo ni yakiandika ndeto iyo kinya riu tugithie page iria ikurekereria niyo page ya mwisho ya gatheti ya The Standard na ni gatheti ni page ya muthia. Page ya muthia ikiuga ati riu na mathako na mahutĩtio na njĩra ndaya muno ni maũndũ ma gwĩtwo coronavirus ĩrĩa thiĩte na mbere kwagagia andũ. Gwagĩtuĩka atĩ rĩu ona iharo nyingĩ ona mbĩtĩka iria thiĩ na mbere kũndũ kũingĩ cio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kana gwĩthema mũrimũ ũyũ wa
na coronavirus kana covid-19 gugituthuka na gutherema na riu kuragituika ati ona mathako maria matanyitwo gakorwo kuma Tokyo riu maya gukorwo makirugamio ona gutuika ndeto kamino ndirirarekererio na kuratuika ati riu henya macio kuringana na kamiti kugerera mundu gwetwo president wa kamiti Thomas Bash augire wiki irathire kana kimya kiu kirathirire riu ni mareciria maundu mwanya mwanya ari ni hamwe na gukanja macindano ma Olympics ma mwaka uyu ni undu wa githagathago kiu gia coronavirus. Riu mwena ya mathako rithite na mbere na kuhutio muno mathako mwanya mwanya magakihutio ari ni hamwe na mubira wa maguru kuria ri kuragituika riu bũrũri-inĩ wa Italy niguo hutitio muno ni coronavirus na makiria mubira-inĩ wa maguru kuria kuragituika andu aria makuite na kana murimu no thite na mbere na kwagagia andu makiria na gwagituika ati riu muthaki wa timu ya Juventus niwe murangiri Daniel Lugani githagathago gikaigiha gugituika ati niwe wa mbere muthaki wa Serie A gukorwo ni aranyitikanire ari na murimu wa coronavirus. Gwagituika Daniel Lugani niraonekanire na niratwarirwo keheri-ini gucogereria murimu ucio ndunahota gugitherema. Riu timu nyingi kana mubira kana mathako maingi ora marathakwo gutari na andu marathie kwirorera na hatire undu tanganja ni muthia wa maria twaguthagathagira guku kwa Moses Kanyira TV ni kurora maria mamutetwo rangi ngatheti-ini cia guku bũrũri-inĩ na twangetia ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard no ndingĩrĩkĩrĩria itathomete message cia aria marĩkĩtie gũtũma aria manyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa magatheti kana kũngetia maria mamutetwo rangi ngatheti-ini cia guku bũrũri-inĩ. Na Francis Ng'ang'a arauga ari na Ivasha Karagita arauga ari haria hetagwo stage Puda na ningi mundu gwetwo Francis Ng'ang'a ni ndauga ari kuria na Ivasha Karagita handu hetagwo stage Puda. Francis Ng'ang'a arauga ni ndi wa Moses Kanyira TV damu. Jasmine Mogi good morning Kanyira tuned arauga ari kuria Riyadh Saudi Arabia. Felix Kiali arauga good job. Moses Jogo arauga pamoja sana. Ani Joki arauga twi hamwe muno. Philip Mwangi arauga Moses Kanyira TV titago gukumago. Jacob Waire arauga ati nethengie Moses Kanyira TV ni undu wa guturehegira magatheti o muthenya. Ani Mwangi arauga ritare mbere Kenya Moses Kanyira TV riu ne ukite na mururumo munene tondu riu mundu ndarakona thina wa kumenya maundu ona angihitũkwo ni Kwĩra News riu ni aracoka agataririo maundu maria magatheti mandikite na mohoro macio mothe. Antone Jehi aragikiuga ati thengio ni undu wa gukorwo na ithuĩ every morning. Asante sana Antone Kerigi aragikiuga thengio muno ni undu wa guturehera magatheti. Moses Jogu arauga asante sana pamoja sana na asante Kanyira arauga Dekatal acio ni aria amwe aria manyitanagira na ithuĩ rũcinĩ rũrũ na ngwĩraga ũngĩnyandĩkĩra message yaku thĩinĩ wa video ĩno kana ũthomini wa magatheti YouTube-inĩ harĩa wathi na mbere ũkĩroragĩra harĩ handũ ha kwandĩka message wandĩka message yaku nĩ ndĩkoragwo ngĩmĩthoma nĩgetha maũndũ maku ona magakorwo marĩ magĩrĩru ona makĩria. Hatirĩ ũndũ tanganja ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũthagathageire rũcinĩ rũrũ. Thiĩ na mbere na kwĩrora Moses Kanyira TV tondũ Moses Kanyira TV titaguku kumagwo.